Atumia aya eri aria mari na makiria ma miaka 80 megwikinyitie igoti-ini ria Kiambu mari na mwihoko wa kuheo kihoto kiao thutha wa gweterera kwa ihinda ria miaka 11. Koretwo miaka 9 tukarutwo tugatwarwo mo tukoimia tugathie Kikuyu toima Kikuyu tugoka Kiambu neguo toima Kiambu tugatwarwo nginya Mombasa turia tware Mombasa kuma Mombasa ri tugatwarwo Nyeri twatwarwo Nyeri tukarutwo Nyeri tugatwarwo Thika riu ninge Thika ri toima ku Thika ninge turacokoha riu ninge twanjiririe kesi ingi o haria twanjiririe. Cira wa ugai wa mugunda wa aciari ao niguo ukoretwo ukimarehe igoti-ini ihinda ria thiku ikirite 4,000 na umuthi mauma na mwihoko munene ati cira uma utuithanio. Riu twerwo ninge cira wikuo twakirigwa atiriri riu ithuiri na ciana citu ri na niguo tukire ingiri airetu acio the atano gutiri mundu tai na ciana ciake ri ithuĩ na ithuĩ tũgĩcoka twĩke atĩa na nĩ oire wiki oyete wiki kũu guothe. Marauga magĩire na cira thutha wa kuhithukia ati umwe wao ni amathitangite na kuga nowe wiki uri muoyo na kuoguo abatie kugaya mugunda wothe wa aciari ao. Na hindi yo mugunda uria turacirira ri wena uri ona njeri ucio wa eka 6 na eka mbura naguo ucio ungi wa eka 12 urio Gikambu tondu ta itongoro iho ri na ito njeru tutiagitirwo nigetha ikigarurwo ri wagithire atia na tukerwo tuke umuthi mweri 28 ni tuguka kwirwo uria tukwirwo riu tutinerwo uria tugwika atia tukwirwo. Riu marenda guteithio niguo makinyire kihoto kiao ni amu miaka 11 iria makoretwo igoti-ini riu irikireire na cira kurutwo igoti-ini inene na gucokio igoti-ini ria ngathi ya thi kuga ni meguciranga ugigatuo wone maya muthigithia na ni umuthigithia uguo tondu riu ni ndina miaka 76 niguo we na igana ona gutuika gukua tini ngai ugaga tuguthie nginya ri twacoka ha Kiambu pia guthi gwa civo tukiuma gwa civo twarikia kuma gwa civo cira kirema gwa civo agitutuma kwi dio tukiuma kwa dio agituriba igoti-ini nikio gitumite tukorwo tu igoti-ini muthenya wa umuthi to makinya maria necessary nitwekire. Mwaho wa aria mathitangitwo urahinyiriria ati omegwateire mugunda uyu na njira iria yagiriire no makiuga onao metereire itua ria igoti niguo maiguithanio. Magoti maitu namo aria maracira macira maya marugame na ihoto na kihoto. Riu matanyitwo gugacoka igoti-ini mweri wa 10 mwaka-ini uyu kuria mucirithania agakorwo akiheana mwerekera mweru wa cira. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.